Mĩeri mĩnini tu thutha wa kũrĩka kwa ndemu ya Karĩmĩnũ na maĩ kwambĩrĩria gũtherera marorete taũni-inĩ ngũrani, mũbango wa gwaka ndemu ĩngĩ mwena ũyũ rĩu nĩũnyitĩte thing'a. Kũratuĩka gũkinyĩria rĩu raia a China nĩmakoretwo makĩrĩũnga mĩgũnda-inĩ ya andũ kuma matũra ma Gatei, Kanjuku, Watathi, Gathaitĩ na Mwĩmuto kũrĩa waki wa ndemu ya Gatei ĩtanyĩte gwakwo, ũndũ ũrĩa wagithĩtie toro aikari kuma matũra maya. Andũ aya maroka magathima mĩgũnda, magekĩra andũ bacon nginya mĩgũnda matahoete nginya rũtha. Na tũtirĩ twekĩrwo kĩndũ gĩtagwo public participation. Koguo o mokaga na njĩra ciao matagũtwĩta, mageka maũndũ marĩa mareka, magacoka makaima magathiĩ. Obuiche andũ nĩmakanegena mũno. Aikari maugĩte waki wa tabarĩra ĩno na ũrĩa ndeto cimĩgiĩ itarĩ iramenyeka wega, waya kũrikia gĩcigo gĩkĩ mũtondo-inĩ wa heho nyanangi, magĩcakaya ũhotekeku wa gũtharara kwa ũrĩmi. Hĩndĩ ĩno cira wa kĩrĩa ũrathiaga na mbere nĩguo mokire kũrĩa Court of Appeal, no kũrĩa Supreme Court. Rĩu nĩ fact nĩtwamakire mũno nĩ ũhoro ũcio, ona athuri maigana ona rĩu ona ngene arwaru nĩ ndeto kwanja andũ aya akũrũ aingĩ nĩ arwaru. Maugĩte matirĩ marakuruhanio mũbango-inĩ wa waki wa ndemu, wagi wa gũtabanio kwa mĩcemanio ya mũingĩ kũrung'a cimegiĩ gũkĩmaiga nduma-inĩ makĩria. Na rĩu ĩno ningĩ nĩ ndamu ya kũna haha kĩanda harĩa boda-inĩ ya Gatundu South na Gatundu North nĩ harĩ ndamu ĩngĩ. So tũkĩũria atĩrĩrĩ, ndamu ithatũ rĩ, kwanja igĩrĩ i Gatundu North rĩ, karĩ kĩ thirikari iratwĩciria maũndũ macio. Kũrũmĩrĩra nditimũrano na ngucanio iria ciarũmĩrĩire waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ, aikari a matũra maya maugĩte matikũgererio gacĩra kau, magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa mahana kũgerera waki wa ndemu ya Gatei ĩngĩakwo mĩgũnda-inĩ yao. Gũtirĩ mwana wa gũkũ rĩngĩ ũgacoka gũthiĩ Kanjuku primary, tondũ ndemu yaringĩrĩrio na haha, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ciana citũ ciothe nĩcieka gĩthomo. Rĩu ningĩ kũrĩa tũrerwo tũngĩthamĩrio, hihi andũ mangĩtuĩka nĩmegũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ, andũ nĩ irio maraheo, na gũkũ gwitũ nĩ irio tũraheana. Ndemu ya Gatei ĩrerĩkana gũtaha maĩ maya kuma njũĩ-inĩ cia Gĩthobokoni na Gatei, mũbango wa gwakwo kwayo warĩ kuongerera ũtambia wa maĩ mataũni-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Niĩ ndemu ndiramĩenda na ndikamĩenda, tondũ ndĩmĩiguaga ndekaga ngahiũka kĩrĩa. Kwagwetwo ndemu, kwagwetwo China acio, niĩ njiguaga gũkua ona kũrĩa ndirĩaga. Matongoretio nĩ Paul Waweru, aikari rĩu marahoya thirikari kũrekereria ndũmĩrĩri nginyanĩru wĩgiĩ waki wa ndemu ĩno, o rĩrĩ mahinyĩrĩirie ĩbatiĩ gwakwo mwena ũngĩ. Harĩa megũcokio ndemu ĩngĩakĩrwo haha nĩ kũndũ gwĩtagwo Kaibere primary kana Kaibere secondary, which is above 9 kilometers away. Number 2, facilities ya thibitarĩ gũtirĩ. Kũngĩkinya mũbango ũyũ wa thirikari nĩ ũgũkinyanĩra, ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ndemu ya kerĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo, ĩndĩ aikari a gũkũ merumĩte kĩni matikũmĩenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gatei, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.